Ngai. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ muhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia guthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ guthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, MURATA. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira, kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kinene muno mũndũ karĩkĩ atũrĩa ngiaga. Mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ hakwa nĩ kĩriga, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Mundu gukoka mũteithia mũno, na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ciaikara numaga mũndũ cio akamũcinũra ma, na akamũcamithia ndatuĩria ngarora, ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ hakwa nĩ kĩriga, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ciaikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ciakahika, kana kahikania ndarora ngĩyũria mũndũ karĩkĩ. Mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ hakwa nĩ kĩriga, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Alright.
Alright, ni ngatho muno mwiroreri witu wa Theophilus TV murata wa Ngai ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe muthenya wa Wednesday tariki nacio ni tariki ishigana gukiona ni tariki 27 mweri-ini wa ena mwaka-ini wa 2022 shikihandite thaa 4 na ndagika oro 4 ni Wangui wa KAHWAI ni ndakinya ngetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ngwihoka ruci-ini rwaku ni rwega ni ndina thayo wa Ngai ni honokete ngatugiria Ngai ngakena na ndina gikeno muno ruci-ini rwa muthi ti undu wa kindu kingi ona ni ndo gukorwo Ngai mwene hinya wothe ni atukinyaniria muthenya wa muthi gukorwo ni atunengereria mathaa mangi meri nigetha tukorwo turi na ihinda ria kumuthathaiya ngwihoka ni wihaririirie ruci-ini rwa muthi tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday tukanyitanira thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai tugakorwo tugithathaiya Ngai na njira nyimbo cia guthathaiya tugathathaiya jaina na Ngai na njira ya kumucokeria ngatho tukamuthathaiya na njira ya mahoya tukamuthathaiya roho na njira ya kuigwa kiugo giake na tugathoma maingi megie guthathaiya niki ni tondu niguo mukristiano o wothe kana mwitikia wothe eteirwo ni tondu we always say kana hindi ciothe tukoragwo tukiuga God is good, Ngai ni mwega, Ngai akoretwo ari mwena wakwa, Ngai akoretwo ari hamwe nani niki ugikagira Ngai ni tondu uyu akoretwo ari mwega uyu ni tondu mundu ndangigwikira wega ona mundu ndangitura akoretwo ari mwega kuri we ugikorwo ati nduramucokeria ngatho ugikorwo ati ndurakimutia na ni tondu Ngai witu ni atwendete na wendo wake ni awenanirie mutharabaini agitukwira ni undu wa mehia maituri kiria twikaga as Christian we worship because worship it's a response to God gukorwo tugithathaiya turakorwo tugicokeria Ngai ngatho turakorwo tukimutambura ni tondu ni akoretwo ari mwega thiini wa miturire-ini itu. Worship is a response of every Christian na niguo twagiriire mukristiano wothe ni agiriire gukorwo agitia Ngai akimutambura na njira ya kumuthathaiya ni tondu tu we ni Ngai mwega ono gikorwo gutari ate kana atia because God is good twagiriire gukorwo tukimuthathaiya ni undu wa wega wake and because God is a healer we ni muhonania twagiriire gukorwo tukimuthathaiya ni tondu we ni ahonanagia it is his nature, it is his character ndahonanagia tondu gwaku ni kwarwarwo tu ndahonanagia tondu ni mundu muna umuhoyaga kuma ruci-ini nginya hwa-ini. It's the nature of God. He is a healer. Nihonagia nginya aria tugeciria matiagirire kwamukira honio. Nihonagia andu othe are maybe the Africans, are the Germans, are the Chinese, are Indians. Because he's the healer, niwe honagia andu othe na nitwagirire kumuthathaiya ni tondu we ni muhonania uri na gitumi wewe yuragio ngithathaiya Ngai atia kana ungimwambararia atia uri na gitumi wambe umenye nikitugia tabarira nikitugia na ihinda ria kwika atia ya teachings ya kumenya guthathaiya Ngai turathathaiya Ngai atia ni tondu we no na ngumenyithagia ro hindi ndungithathaiya kirio toi ndungiaria noria utoi kana ndunginyitanira noria utoi ni hari na bata twambe tumenye Ngai nigetha tumuthathaiye according to who he is, his nature. He is a healer, not necessary tu ni aria kuhonia kana ni aria honia mundu murwaru thiini wa nyumba-ini yaku ndinde woni ati Ngai we mwene ni uhonio na twagirire kumuthathaiya ni tondu atangire we utuhonagia tutingikihonaga atangire we utukontrolaga. He is the controller of everything kindu giothe thiini wa muhuru wa riua niwe ugikontrolaga kana niwe ukiroraga atangire we uroraga atangire we ukontrolaga maguru maitu tugakinya kuria kwagiriire tukagira kuria twagiriire tungiari anaguthira kiugo twina gitumi gia guthathaiya Ngai ni tondu niwe tukontrolagira muturire witu agakontrol kiria giothe gikoragwo muhuro wa riua akanyitirira thitima ici akanyitirira
ari muyoro wa mai akanyitirira mbura akanyitirira mai uria macokanagiriria magaikurukana rui magathie iria-ini ni tondu niwe controlaga nginya matata mabura uri na gitumi gia kumuthathaiya. He who is the controller of everything. Amen. Alright, gwihoka rucini rwaku ni rwega na karibu sana kuria guothe uranyamukira uri karibu sana thini wa tafarira Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya njitagwo Wangui wa KAHWAI tukuru tukinyitanira nawe kuma riu kihandite thaa 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya no riu ni thenya na ndagika 9. Alright, ni hinda ria gukihoya rucini rwa muthi ni tondu nitunyitanagira thini wa a faith of prayer, a prayer of faith kana ihoya ria witikio ni tondu roria nguririkanagio rucini gwihoka rucini rwa kunirwega nungikorwo gutire kuragira ni gukwagira ni tondu ki ni tondu wina Ngai rekereria maundu mothe kuri Ngai ni tondu ni kuri uria Ngai arahuthira and we rekereirie muturire waku wothe kuri Ngai ni wega guikare we so open minded ni tondu ni kuri na kiria Ngai arahuthira kana ni kuri no uria Ngai arahuthira agukinyanirie muturire-ini waku akinyanirie uguo weriragiria kana akinyanirie ki weriragiria. It's time as you surrender your whole life unto God. Be open. Korwo we mundu ureigua ninge ndwagaikari oro uguo korwo we mundu ureigua rucini rwa mothe ni tondu Ngai witu ni tondu ni akurumbuyagia ni agubangiire maundu mega na mamagegania gutari kuragira ri ni gukwagira na we kwagirite ni hinda ria gucokeria Ngai witu ngatho. Kiugo reke tunyitanire rucini rwa mothe tuthathaiye Ngai na njira kumucokeria ngatho ro tumumenyithie mabataro maitu ni tondu ni Ngai ro tumurie akuririkane we mutumia akuririkane we muthuri we muiritu mwanake na twana rucini rwa mothe ni tondu undu uria ungikorwo utangira mundu no wire Ngai ni tondu gutiri undu ngihitha Ngai. Amen. Alright, kare tukorwo tugikihoya ina miothio waku inga maitho maku kana we okiri njira-ini ihinda ria gwitikia na ngoro yaku. Jehova Ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho na ni twagutia rucini rwa mothe we uri Ngai munene we uri Ngai mwihokeku gutire na gutikana korwo tawe muthamaki tawe munene wa anene we ni we Ngai no guturo uri Ngai akuma rucini kuma kiambiriria orona kirikiro ni we Ngai akungikorwo gwithino kana gutari we Ngai no gutura ni tondu hindi ya gutari thi ona hindi ya gutari tuona kana muti wothe wakuraga guku thi ona kana gutari mundu wa kuhoyaga na gugucokeria ngatho Ngai no waturaga ni tondu we uri Ngai ni we tenyihiria muno rucini rwa mothe o we wombire mundu na muhianire waku Ngai ni tondu uria you valued man God and you created man in your own likeness nikio ndagutia na ndagucokeria ngatho rucini rwa mothe oro nie wanyumbire na muhianire waku oro aya Ngai manyitanire na ni rucini rwa mothe niwe watumbire na ithui turi yaku turi ng'ondu cia ruru rwaku Ngai utugerekanagia na ng'ondu gaturume kauthingu ni tondu ng'ondu ni gukontrolwo ni gutwarwo itwarithagio ni kumithio cumithagio na ni tondu we Jehova Ngai niwe murithi witu. You are our shepherd Jehova Ngai ni tondu we niwe turithagia ugaturithia kuria kwinya kinduru ugatuhungurithia nginya mukuru iria induma gaturume ugakorwo tuhotaneire ni tondu niwe Ngai we niwe Ngai witu we niwe Ngai uria wama niwe twatia na niwe twacokeria ngatho ni tondu uri Ngai kiroko kia umuthi gaturume tikwa hinya witu tikwa uhoti witu Ngai twarahuka no indi niwe Ngai waturingaringa niwe watuhe mihomo ya kuruta na gucokia niwe wakorwo tumenyereire ithui turi bururi-ini wa Kenya twakorwo turi toro na ni hindi twakiarahuka kuri thinacara kuri thaa 1 kuri thaa 2 kuri thaa 3 kuri thaa 4 Ngai mutura moyo ni kuri angi mararahuka ni kwa hinya waku na ni kwa uhoti waku gaturume ni ndagutena ni ndagucokeria ngatho thank you tondu no watwihokera mathaa mangi maya meri tukorwo tugiguthathaiya Ngai twamukira mathaa maya na gitio Ngai owe watuhotithia twarahuke gaturume na nigetha tuguthathaiya Ngai mutura muoyo niwe ndacokeria ngatho na niwe ndathathaiya ni gwatha ciaku Ngai na ni kwa wendo waku amukira ugocu wothe uri giti-ini giaku kia unene owe uri giti-ini giaku kia uthamaki muthenya uyu Ngai niwe twakwihokera everything we gonna
ona ndũrĩa wothe tũgwĩka Ngai twĩhitha na twĩkunĩka na thakame ya Gatũrũme tũhe ũhotani tũtũranĩrie nĩ tondũ ũrĩ Ngai wa ma tũhe ũhotani nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ tũhotithie kũmenya mathaa maya Ngai watũnengereria mathaa maya motheri mathaa 12 Ngai ti oro ũguo tũhũ nĩ twamamũkĩra hĩndĩ ĩno kwĩna ũtheri Ngai tũkĩruta mawĩra maitũ reke tũkũgocithie ona tũngĩgũthathaiya thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno Ngai reke tũkũgocithie na tũgũteithie reke ona arĩa mararuta biacara ciao Ngai magũteithie na gũkorwo nĩ marekĩra ikĩro iria ciama they are giving the correct measurement Abba Father they are giving the quality product Abba Father in the mighty name of Jesus nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na wĩ Ngai mũnene rũcinĩ rwa mũthĩ gũtirĩ na gũtikana korwo tawe when we to welcome your presence to be together with us oh God tutingĩhota tũtarĩ nawe tutingĩhota tũtarĩ na Roho Mũtheru tutingĩgĩa na ũguũrio waku Ngai tũtarĩ na Roho Mũtheru nĩ thengio Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ thengio Roho Mũtheru tondũ nĩ ũkoretwo tũthomithĩtie na ũgakorwo ũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya nĩ twagũtĩana nĩ twagũcokeria ngatho thank you Ngai nĩ ũndũ wa Theophilus TV Theophilus altars oh God thank you Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus Ngai we nĩwe wĩyambarĩirie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ ũrĩ Ngai wa ma na nĩ kũrĩ na arĩa ũharĩrĩirie oro mũthenya oro hĩndĩ ciothe Ngai makĩgwatĩra ũrĩo wao no nyuo wao wa kĩroho kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ ndagũtĩya Ngai mwene hinya wothe nĩ ndakũgoca nĩ tondũ nĩwe wĩyambarĩirie kĩgongona gĩkĩ thamaka nĩ tondũ ũrĩ wa ma we nĩwe ũndũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩgetha kiugo gĩaku gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra kũrĩ ndungata ciaku nĩ ndenyihia mũno thiĩ na mbere na kũhũthĩra ta ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo aya watũma Ngai manyitanĩre nani rũcinĩ rwa mũthĩ ũrocemania na ũmwe wao na ibataro rĩake nĩ kũrĩ na arĩa merirĩirie gũgũthathaiya na mana roho Ngai kinyanĩria hinya waku kinyanĩria ũhoti waku Gatũrũme nĩ twahoya Ngai mwene hinya wothe rĩtwa rĩrĩ rĩaku Jesũ Kristo nĩ rĩtwa rĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩ ũhoti it is the name that I depend on Abba Father ona rĩrĩa itarĩ na hinya rĩrĩa itarĩ na ũhoti kiugo gĩaku Ngai kĩanakorwo ũhoti wakwa kiugo gĩaku Ngai kĩanahotanĩra akĩrohotanĩra aya Mũrungu mwega makwĩhokete aya marĩ na rĩrirĩria rĩa gũgũthathaiya na mana roho Ngai mũtũra muoyo ũrothamakĩra mehia ũrothamakĩra maũndũ mothe makĩndũ gĩothe kĩragirĩrĩria magũthathaiye na Ngai ngoro ciao na meciria mao makwĩitũrũrĩra na kũrĩ we nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai we wiki nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo we wiki nĩwe wagĩrĩire gũtĩo kũinamĩrĩrwo na gũkorwo kĩheo gĩtĩo gĩothe nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũrothamaka we ũtũraga rĩu ona tene na tene ũrothamaka nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũrothamaka nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki ndagũtĩya na ndakũgoca rũcinĩ rwa mũthĩ ndakombararia na ndauga we wiki nĩwe Ngai ũrotũrwo ũtĩyagwo ũrotũrwo nenehete rĩu orona tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen and amen. Yoko
ni mwaki ayure jamba Jesu mũratwa ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũratwa ũtakahota
ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki, Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota. Very keen na mathaa nĩ tondũ ndĩrakenire mũno, nĩ ndakenire mũno last week thĩinĩ wa conference itũ. Ndagire na lot of feedback nyingĩ mũno atĩ gwĩ thaa 4 ndĩmwĩraga nĩ thaa 10. Poleni sana. Rĩu rĩ nĩ thaa 4 na ndagĩka 28 na second 45. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra thĩinĩ wa gũgĩthoma ciĩgiĩ gũthathaiya, oroho tũkĩigua kiugo kĩa Ngai na twĩtĩkĩre Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũthomithia, nĩ tondũ tũtingĩhota kũgĩa na ũguũri wa kiugo kĩa Ngai tũtetĩkĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ngwĩhoka nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ njũĩ ndũrathikĩrĩria nĩgetha ũni challenge. Onokorwo nĩ ũrathikĩrĩria nĩgetha ũni challenge, onokorwo nĩ tondũ mwena wa Facebook nĩ njamanĩtie na mũndũ ũranjũririe which is this God do you talk about? Na kĩmũcokeria mwena ũcio, no nĩ ndĩronire mũndũ ũthia na mbere na gũbuatĩrĩra nginya kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga, the God that we talk about, it is the God who sustains us, kana Ngai ũrĩa ũnjigĩte muoyo, nĩ tondũ ti niĩ ndĩtũragia. We don't live oro ũguo, ona mahuti makĩgwa mũtĩ igũrũ matigwaga oro ũguo. It is by the power of God, nĩ tondũ Ngai nĩwe waugire mũtĩ ũcio ũgĩe hau. Nĩ tũthomaga maandĩko kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene warĩtie, na nĩ tondũ nĩwe waugire kũgĩe mĩtĩ, ona mĩtĩ ĩyo nĩwe ũmĩkontrolaga. Nĩ hatirĩ kĩndũ nyonaga gĩtakontrolagwo kana gĩtakaga atĩa gĩtakoragwo kĩrĩ rungu rwa Ngai. Ona ũngĩkorwo nĩ itata ũrĩa tuĩkaga wa kũngania matata ma mbura, agacokanĩrĩria matata mau magatuĩka maria barabara-inĩ, ona kana gũkagĩa rũĩ magathiĩ makĩitĩrĩra kũrĩa iria-inĩ. Nĩ gwakĩ? Nĩ Ngai ũgĩtũmaga, na nĩwe mũtũmi wa maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe watwaranĩte na Ngai mũno, na nĩ arirĩirie orokorwo mwamenya Ngai, na nĩgetha mũmũthathaiye, mũkĩmũinĩra mũmũinĩre na ma, nĩ tondũ we wiki nĩwe wa ma. Nĩguo tũkorwo tũkĩona mũndũ wetagwo Moses. Moses, na horo wake nĩ ũkĩandĩkĩtwo mũno kuma the book of Exodus, ĩkĩambĩrĩria oro harĩa ĩmwe. Nĩguo horo wake ũkĩambĩtie kuma gũciarwo gwake, ona kuma kũhithwo gwake agĩciarwo nĩ Israelite, ona gũkĩhithwo kwa nĩ tondũ agĩciarĩirwo kũrĩa Egypt, kũrĩa bũrũri-inĩ wa ũkombo-inĩ, bũrũri ũtarĩ wao kana bũrũri mathiĩte marĩ ta agendi.
agikorwo ni ahithwo nginya kuria ruini tondu king ni akiona this tribe of Israel will overtake us na mari neo mari bururi-ini witu agigiathana twana tuothe tugituike twakuragwo. And among the little children that the boys aria moragagwo, Moses was kana Musa ari umwe wa tuhe turia tungioragirwo kuma bururi-ini wa Egypt. No ende ndegiri atia ndoragirwo agithia kihithwo kuria mathanjo-ini agikurira thiini wake wa palace kana nyumba-ini yo thamaki na agikura kineneha. Muthenya maumagarite agithie akiona Muisraeli mwenzao akihurwo akimuriria tikio agikire. Amen. Na thutha wa maundu maingi thutha wake gugikura ni tondu Ngai ni atwaranite nake thutha wa gukura kimwiri nginya kimeciria na kiroho, Ngai ni amwitire nigetha amuhuthire. Na rikia kumwita in the scenario kana uria Ngai atwikire wa kumwita nigetha amuhuthire, God revealed himself as a mighty, all powerful, all great God. Ni tondu Musa ni kuigwa aiguire mugambo wa Ngai. Mugambo wa Ngai oiguikaga o kuria ari iguru matu-ini nginya guku thino yothe mugambo wake ni oiguikaga. In one akigwa mugambo wake, in second God came in flames of fire. Ni tondu Musa onire kihinga kirahia gitarathira. That is how God is. That's how bright God is. That's how ogwo niguo Ngai witu atari no tani ni bicia mwaki uthio wake wakanaga kuri riua makiria kuri riua na maitho make no tani ni bicia mwaki. So imagine Musa no ta maitho tu ma Ngai onire. Now the Bible says onire kihinga kirahi. So you can imagine maitho ma Ngai uria mari manene kana uria matari. And so he deserved kana niagiriire guthathaiyo ni tondu we ni wa mwanya. Na nikio muthenya wa Jumatatu twakorirwo tukiuga the nature ama the character of God is that he is immortal because he cannot be compared to man because man is mortal. Mundu ni wa guthira no Ngai ni wa gutura atene na tene ni tondu we ni Ngai na ritwa riake ni Ngai. Amen. Nikio tukuona atiriri agikorwo agita Musa through a burning bush agikoro kimwira you standing on a holy ground because I am holy. Agikoro kimwira rute iratu ciake na hau niho Ngai ambiriirie utungata wa Musa na wambiriirie kuri Ngai akiambiriria niho amwirire athia kure ciana cia Israeli niho maraniirie riu akiambia kwari na gicoka nigetha korwo agicoka thiini wa Egypt na nigetha korwo agikura ruriri rwa Israeli ni tondu Ngai ni aiguite kiriro kiao na ni ari ready kumakura. Kiguo Musa kiambiriria na kuringana na uria Musa matwaranire na Ngai orokuma haria ki ahonokirio orokuma haria kihinga onire kihinga orokuma kuria the miracles iria ciathire na mbere rengerire in the palace before before the king Pharaoh could release kana etikirire andu a Israeli makiume bururi-ini ucio wa Kombo. But the miracles kana etago miracles ne ciama iria ciekekire nigetha ciana cia Israeli cikiuma. Musa ni akorirwo agikura na gikorwo akigia no gurio wa kumenya God is mighty, Ngai ni munene ni makiria moria ona twacamanirie nake kihinga gikihia ni tondu ni areka ciama ici ni tondu makiumagarania he made a way for them akimathondekera njira weru-ini na magituika agukira. Na nikio Musa onarekia maundu mothe thiini wa utungata-ini wake ndakiririo uguo ni kuri ihoya ahoire ihoya ria guthathaiya ni tondu ni ihoya ria gutambura Ngai na ni rirekondetwo thiini wa Thaburi 90 niko tukorwo tukiingira thiini wa Thaburi 90 tukorwo tukiingira thiini wa Psalms 90 ni tondu this is a prayer of Moses modo wa Ngai ihoya ria Musa modo kana a servant dugata ya Ngai ni ria rekordirwo. It was recorded kana ni ria dekirwo na nigetha ripasserwo to the next generation nigetha ona ithu tugie no gurio wa Ngai ni tondu Musa through gutwarana na Ngai ni ageire no gurio munene muno na nikio ihoya riri riake riandikirwo thiini
riria ahoire it is in Exodus no ni recorded still in Psalms na ririo rikire Psalms 19 na nirio muthenya wa muthi Ngai witu agikorwo ekiguria kuri ithue nario nigetha tuthathaie kiria turamenya nihoya iraya muno na negwiririria uthie na mbere na guthoma maharia mahinda megutwitikiria gukinya niho tugukinya ni tondu ni ihoya ithaka muno na ni ihoya rirandeithagio na nie gukorwo ngithathaia Ngai because of who he is gukorwo ngithathaia Ngai ni tondu woria we ari ni tondu tutithathaiagia Ngai ni tondu anatwikira kana ni tondu aneka no tuthathaiagia Ngai ni tondu uguo niguo ari that is who he is ndahonagia tondu ni warwara his nature is a healer we ni muhonania na turaga ari muhonania na twamwita atuhonia ni atuhonagia ni tondu niwe Ngai mutuhonia na kiugo ni twagirire kumuthathaia ni tondu niwe uhonanagia na kiugo igakiambiriria Psalms 90 na gutwira atiriri o ni ugurio wa Musa no niguo Musa eriririe andu a Israeli mamenye Ngai mamuthathaie nama ni tondu most of the times ni maumaga wega-ini wa Ngai ni maumaga nanja wa wega-ini wa Ngai akiriririo kurumura menya uria Ngai munene kurura umenya Ngai no ndungigerereria gucaria Ngai ngicia mahianano tondu ni gwakinyire hindi Musa agikorwo umagarite athite gucemania na Ngai agitiga Israeli magithondekera Ngai ingi magicoka magikora Aaron ni amatongoretie guthondeka Ngai ingi cia mihianano Musa kigirika muno urukorwo andu a Israeli ni mamenyete korwo ni magite no menyo wa kumenya atia wakumenya Ngai no matingiagireire Ngai ingi cia mihianano na riri nirio ihoya riake eririirie tumenye Ngai naguo kiugo kambiriria thiini wa verse 1 mwathani we nowe utoire we gituiro gitu kuma agu na agu that Lord you have been our dwelling place niho harakirwo niho haragitwo gituiro gitu kana giikaro gitu Jehova Ngai niwe ukoretwo uri giikaro gitu kuma agu na agu kiugo ri Lord tutikoretwo kuma na agu this generation to generation kiugo tutikoretwo kuri Ngai ungi uturorete kana tutikoretwo kuri Ngai ungi tumenyereire mwathani we niwe uturaga wigitoro gitu kana wigeikaro gitu kiugo tutikoretwo turi na Ngai ungi ugituroraga kana tuigaga orotiga Ngai uria wama orotiga Ngai uria ugituraga atene na tene kuma agu na agu generation to generation. He's the only one who has been watching over us. Tithe tukoretwo tukirora kana tukimenya. Akiugo haguo na Musa gikorwo agikimokobain kana agikorwo ari no gurio wate. Kuma riria maumire, kuma riria riothe matwaranire na Ngai, kuma riria riothe mathiaga, ona kuma nginya magikinyanira na Joshua thiini wa bururi-ini wa kiraniro. It has been God. Ndikoretwo ari mundu ungi akoretwo ari giikaro kiao. Gutire mundu ungi makoretwo tondu kugia na giikaro no nginya mukorwo mugiikarania na mundu. Gutire mundu ungi makoretwo maikaranitie nake orotiga Ngai. Orona ithue thiini wa muturire-ini witu gutiri mundu ungi tungiuga ukoragwo uikaranagia na ithue kana ukoragwo aikarete haria tukoragwo tiga ni Ngai. Ni Ngai uikaraga riko-ini riaku, ni Ngai uikaraga nyumba-ini yaku, ni Ngai uikaraga biashara-ini yaku, ni Ngai uikaraga mathomo-ini maku. He is the dwelling God of all generation. Thini wa generation-ini ciothe niwe wiki ukoragwo ututhamakire. Na tugithie thini wa verse 2 igukorwo igitumenyithia atiriri o mbere irima itana ciarwo o mbere irima itana ciarwo ri o utano bathina mafururi akuma o tene nginya tene we uri o Murungu. Another version igatwira mbere ya utano bairima o tana thondeka thi we wari o Ngai mutura muoyo na ugatura uri Ngai nginya tene na tene. Amen. The best revelation area of late goretwo Ngai akiguria nayo thiini wakwa ni ati
neno iri thini wa verse 2 mbere ya ubio wothe according to Genesis 1 oro kwambiriria imwe mbere ya indo ciothe itanombwo kana mbere ya kindu giothe kitana korwo kuo niho twakirwo mbere irima itana ciarwo kana stana korwo ho o tano bathe na mabururi kuma o tene na ginya teneri we uri o Murungu that tirima citumaga Ngai etwo Ngai timite kana tindo iria ciatumire him being the creator. It is an added nature of God because his nature is God. Tigweto the creator itumage tuike Ngai we ni Ngai na nikio erire Musa ndamwirire ndungi ndamwirire I am God the creator ama I am God the sustainer I am God this I am God this. The Bible says from Genesis and this verse Psalms 90 verse 2 ni atwira atiriri wega mbere ya ubi obothe another version yogwenda guthoma igukorwo gitwira atiriri o mbere ya irima kugia ri before sigikorwo ho ri kuonekana ukiumba kuonekana ukiumba thi na mabururi kuma tene ginya tene we uri o Murungu neratohe oguorio mwega mbere ya utano ba irima ona uthondeke thi we wari o Ngai mutura muoyo na ugutura uri Ngai ginya tene na tene. The Bible igatuhe who God is ni tondu Ngai erire no Musa erire nie nduire nie Ngai am whom I am nie Ngai nie nduire nie nduraga na no wera twira Ngai nowe mutura muoyo na egutura ari Ngai ginya tene na tene ndegwitithanio ona kana ungimwitithania na kindu kina kana undu munari tigu ngimutua Ngai ni tondu we ni Ngai ari kuo ginya atanathondeka ki ginya atanathondeka thino ni tondu thino ndikoragwo gifatara thino nigetha muhe sustainability ni tondu mundu ni arafatara thino ni arafatara indo iria ciothe Ngai ombire nigetha muhe sustainability kana nigetha imuhe uturo kana nigetha imuhe uikaro ni tondu ndungigiaka nyumba yaku handu hatari na ground ndungigiikara kana ndungitwarithiria ngari yaku kundu gutari na ground man kana mundu ni arafatario ni kiria Ngai ombire no indi Ngai darafatario ni kiria we ombire. He can still exist ginya gutari thi he can still exist ginya gutari na irima iria tuthiaga hiking ginya gutari na irima iria tuthiaga kwirorera the snow on top of the mountains. Ngai no ature ona gutari irima icio ni tondu darafatirithio ngoro yake kuigua wega we aturaga ari mwega mundu ni tuonaga the tourist magioka thina wa bururi wa Africa kana magioka bururi wa Kenya magithii kwirorera the tops of the mountains like Mount Kenya kuri ruci-ini tene mona icio maybe magakena muno hindi aturathie hiking thini wa irima-ini tugithii kwambatirira kuri irima-ini maybe the Longonot most of the times niko gugithiagwo muno the hiking tukiambatirira kuu tukaigua wega tukaigua twi relaxed tondu ithu twatinde tukiruta mawira maitu hindi no ya holiday twathi kuri mountains tukiciambatirira ithu tukiigua wega ri God does not need that because he's God. We darafatara kuiguithio wega ni kindu kiria ombire kiria rafatara ni mundu realize irima ici niwe waciumbire hindi ni ndiraciambata ngaigua wega kana hindi ria ni ndiracirorera ngona ice area maybe on top of the snow area iri top of the mountain ngaigua wega ngakenio ri ni hari na batagie no gurio wa kumenya Ngai niwe wombire irima ici na kinjiga guku thi ni ari na gitumi gia kunyumba ona ni ari na gitumi ni ngiciarwo ngeigwo guku thi indo ici ciumbire tondu ni amenyaga ni ngacibatara hindi na kana hindi na ni tondu ni urikana ni ungi no wiyuria tiri irima ni ciake no wiyurie miti mena ni yake no ihinda ria kinyanira niguo ngimenya
kindu kiri bata no wiyuria atiriri muti uria wa mwarubaine niguo koragwo wi mururu ungihitio uria mahuti maguo makoragwo mari maruru muno wiyuria ni wake no riria maybe wakura kana riria maybe warwara ni mahuti maya ni kuri riria marugagwo ni kuri uria unyuaga urari murwaru kono raiguaga uru muno ukahona hindi yo niguo uramenya bata wa kindu kiu na nikio Ngai ombire indo ciothe ti tondu we ni aracibatara tondu mundu ni aracibatara na nigetha agie no guorio makiria as much as we are using them to feel good and to relax our minds ni hari na bata mundu aran kuma maundu-ini maya agie no guorio wa kumenya Ngai ni ombirio kindu na bata wakio na tugie no guorio wa kumenya ati ni Ngai waciombire na ni hari na bata tumenye ati uturia we aturaga muoyo we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa kuombarario ni tondu ki we ni Ngai niwe watumire thi na irima cikorwo cirekuo imagine thino yothe ni kuri uria Ngai amitamburukirie ni kuri uria Ngai augire irima cikorwo ciriho ogwa kiugo kia hinya wa kanua gake na gukihinga thino wa verse 2 twakorwo tukiona kwa uge wa Ngai ni hari na bata ithuĩ tumenye Ngai ndatamburukirie thino ndatamburukirie itu nigetha riuragie mbura nigetha tukinyangage tu no ndi tugie no gurio wa kumenya ni Ngai wi hinya ni Ngai wi uhoti no taguo Musa ariaraizire nigetha akorwo akihoya ihoya riri agikimenya we wi Ngai atioro mbere ire maitana ciarwo o utano bathi na mabururi kuma o tene nginya tene we uri Ngai mutura muoyo agikorwo ciugo ici cirauma ngoro-ini yake thiini ni tondu ni mundu wagite no guorio ciugo ici citingiario ni mundu oroguo ni mundu oroguo taramenya kana tari no guorio wa Ngai ndakimenya ati God can still exist without this light without the rains, without the sun. God can still exist. No mundu ndangihota. Ici ni ciugo Musa ariria ri thiini wa roho akigio guorio wacio na no cio ciugo tukwinyitira muthenya wa umuthi tuthathaie Ngai nacio ni tondu giki ni kiugo kia Ngai. Thiini wa verse 3 ukorwo gitumenyithia we ucokagia andu magatuika rukungu ukoiga atiriri cokai rukungu-ini inyue ciana ici cia andu. A verse irakorwo igituinainia kana a verse igituinainagia you turn men back to dust ni tondu Ngai niwe ucokagia we ucokagia igakorwo igitumenyithia it is no other person ati ti mundu ungi no ni Ngai uhunduraga andu magacoka gutuika uhunduraga andu magatuika andu magacoka gutuika muthege ukoiga cokai ciana ici cia kirindi. Another version, I have a lot of versions. Mundu reka study yake no nginya korwo with a lot of versions with another version igatwira from my producer igatwira wikaga mundu wiraga mundu acoke o rukungu-ini umugaruraga agatwika o rukungu. Amen. When you die riria mundu akua tiki undu ni hari na bata wicirie maundu mothe na mundu wothe wendete Ngai ni hari na bata wicirie wikire wa urore mwikire wa Ngai wa maundu ni tondu riria mundu egukua tiki undu it's not like tiki undu it's a mixing of chemicals ati ugicaririe ria kwagira kiu nikio gikuo ndirona tita guthie laboratory ukamix ithano ukamix sulfur nisi mixa gogo. Chemistry was so hard for me. Chemistry are difficult. Tita guthie laboratory ukamix indo icio ciothe gikuo it's just like a twinkle gikuo nota kuhingaritho na kuhinguria ni tondu utigagirira mundu ni mukwaragia nake the next time ukaigua ndariho kana utigagirira mundu ni muraririe na thimu the next time maybe tokoro mundu ni aringo ni ngari kana tokoro mundu ni akiroro ugo kana utigagirira maybe ni mwera na good night ugatiganira rucini kwarahoka maybe mundu ucio gakorwo kana ugatigirira mundu ni mundu uranyuithia iria kana ni mundu urahe irio uramuhe irio kumuria kana ni cikuruka that person is gone ugakora mundu ucio ndariho ni tondu niki what is death because death it is God who speaks ni Ngai waragiria kinya gikuo na kiariria kigwa mugambo wake Ngai agacokia mundu ucio kana agacokia mundu ucio gukorwo atariho
akieherie muoyo mundu thini wa mundu ne gakorwo riu ndari na uge wa gukuthi ndarananiria fresh to fresh no maybe no marananiria naki na Ngai because man mundu ni atugo mundu ni tondu rira Ngai ombire mundu akihuhira ki mihomo yake chugo mihomo yake niwe tumaga mundu exist. This is just like a drum kana riria mundu ombirwo ri no ta kindu gia thondeka gota ki drum ta ki mutungi no riria Ngai ahuhirire mihomo yake thini wa mundu agitwika mundu ni tondu ni agia na mihomo kana ni agia na kiria kingi communicate kana ni agia na kiria kingi menya Ngai chugo riria Ngai yeheria spirit yo yake kana riria Ngai yeheria mihomo yo thini wa mundu ri akorwo riu ndari hori it is God who has spoken ni tondu oria ahuhirire mihomo how much time did it take kana yo yehinda rigana atia Ngai gukorwo ni oba mundu na ni breathe in through his nostrils yatekire hinda yatekire maybe a second notagwo that is life and that is death shiri moko-ini make shiri kiugo-ini giake kiugo death ti kindu kinene ati githondekagirwo laboratory kana gikoragwo ku it is just oria muoyo ni ati ni Ngai wahuhirire mihomo yake notagwo Ngai ahuhuraga mihomo thini wa mundu gigakorwo ati ni gwatuika mundu ucio riu ndariho kana ndara exist na niwe ri thini wa verse 4 ira verse 3 ni ragiria yo gurio wa kumenya that God gives life ati Ngai niwe utuheaga muoyo na gukorwo ni yeheria muoyo ti gukorwo ni undu munene kana ni undu munene wekika no korwo ni undu munene maybe wana ku affect but view this as nitondu Ngai egutura ri Ngai and death is part of human being life as much as muoyo ni connected to kuri mundu as much as we to celebrate kana gashiaro kari na muoyo na gokwa into existence ururia Ngai breathaga out mihomo ikehera thini wa mundu ucio riwa gakorwo ndari ho gikorwo gicaki gitingiruta wira kindu kiu gitingi hatiri undu kingika ni tondu Ngai ni ahuhura mihomo thini wa mundu etagwo Ngai nikigo turi na gitumi gia kumuthathaiya ni tondu muoyo na gikushire moko-ini make ni tondu etagwo Ngai na ndagicenjio ni mawiko make ndagicenjio ni uria ekaga etagwo Ngai nikio atwira tumithomere kini getha tukorwo tukigira thini wa verse 4 we ucokagia andu magatwika orukungu yatwika gutumenyithia wega turia tukoretwo tuthomete thini wa Psalms 50 yari Psalms 56 on Monday tugikorwo tukimenya Daudi akiuga mundu no tarukungu ndangikimakio ni mundu uri ungi mundu no tarukungu na noguo haha Thafuri 90 verse 3 ratumenyithia ati mundu no tarukungu rukunguru imagine rukunguru rero hurutanaga ni ruo Ngai anyitithanirie no riria ekiri life aki breathe in his breath niguo mundu atwikire mundu ni tondu ni ari na mihomo ya Ngai niguo atwikire mundu we ucokagia andu magatwika rukungu ni tondu mari o rukungu. Just imagine how great, how mighty, how all powerful God is. After the komeka ukoiga atiriri cokai rukungu-ini inyue ciana ici cia andu. That is how God is so mighty. God is so powerful. No gwakuga tu orona muoyo nduthondekagirwo laboratory ni Ngai ugaga. Nikio mwana riria guthondekwo ni muthuri na mutumia. It doesn't take you to go to the labs. Doesn't take you. Onaria maratwara the ovaries and the sperm to the laboratories. Nigetha mwana ucio korwo maybe agikurira ku aria matarenda gukuira ndaini ciao ri. Ndekoragwo thondekeirwo ku laboratory-ini. O hindi Ngai utumaga muoyo ukorwo riho. Riria the seeds ciake meat and whatever neho life igikoragirwo. Ndakoragwo muoyo ndukoragwo githondekerwo laboratory kana ki ona gikorwo mundu ni arekirwo in a life supporting machine aria that critical hindi ukiri murwaru muno ri hindi uraigwo in that ICU ri ti gukorwo muoyo waku ni uranyitirirwo ni machine icio ti gukorwo muoyo waku ri thiini wa thibitari ni yo iri na machine njega muno muoyo ukoragwo guoko-ini kwa Ngai. Ngai niwe utuheaga muoyo. Ngai niwe utuigaga. Kiguo na riria ungigekora mundu wanyu maybe are into that critical place in the ICU, worship God. Ni tondu muoyo ni wa Ngai. Ona gukorwo tari na muoyo ni Ngai utumaga. Ti gukorwo into be worship God
in each and every situation, in each and every moment, handu hothe ungigikorwo uri ni tondu niguo ugurio ria turagia naguo thini wa Psalms 90 verse 3 ati we ucokagia andu magatuika rukungu ukoiga atiriri cokai rukungu-ini nyue ciana ici kiugo ni Ngai ugaga na Ngai angikiuga ni auga, and it only takes a second gugatuika guo kana gukaieke. Tukorwo tukirekereria na verse 4 tondu igukorwo igutumenyithia oro wega in all ages the best thing kana kindu kiria kiega muno atimenya miaka yothe ihinda riria uturite matuku maria uturite tukorwo tukimithoma igakorwo igitwira tiriri for 1,000 years in your sight are like a day that has just gone by or like a watch in the night. Nigukorwo hariwe miaka ngiri no ta muthenya umwe. 1,000 years miaka iri ureciria ni uturite mingi no ta muthenya umwe hariwe Ngai, no ta muthenya wa ira urahitukire, no ta ihinda ikuhe ria utuaniri riaku. Amen. Ati nigukorwo miaka ngiri hariwe no ta muthenya wa ira uria urahitukire kana ota ituaniro rimwe ria arangeri a utuku. Ngai agakorwo agitumenyithia no korwo kimenya Ngai uri urakura thini wa miaka-ini mingi. Ngai ni athiage kwiguuragia thini wa miaka-ini kiugo miaka iri uri nayo hindi iri othe ura celebrate birthday yaku ndiambiko bainega on a person who is celebrating a birthday kana mundu othe ura celebrate kuma riria aciarirwo. Miaka iri uri nayo ti gukorwo ni umikinyaniirie ni tondu ni hotitheti gukorwo mundu rakinya miaka 18 ukorwo kinyia miaka 18 na ukorwo ni wonete ni wagiriire gukinya miaka 18 tondu ni urikitie form 4 no gakioya gifande ugakiona it aligning kana nirathiania no ri wagiriire gukorwo thomete no na age ri wagiriire gukorwo uri. That is just kana kiu no kiundu kiria mundu ukorwo ekiriire kuna tito no wakinyete miaka 18 ura gifande na ni urikitie form 4. Mau ni maundu maria mundu ukorwo ekiriire ni tondu miaka matuko Ngai kiria arenda tugie na ugurio wakio thini wa verse 4 ni tumenye miaka mwaka umwe Ngai no ta miaka ngiri niguo maandiko maratwira ni tugirire kugia no guorio thini wa miaka-ini iria turi nayo. Ngai ni eguragia oro mwaka keguria na njirenge tuguri uramenyete Ngai rastia reke eguria gikiro kiria Ngai aragukinya mwaka uyu ndaragukinya because you have attained that ati Ngai ndaragukinya to 18th year ni thukurogia ukia gifande. Ngai ndaragukinya to the 30th year kana the 40th year nigetho korwo maybe ukirita ya kana korwo ge code undu muna ndirakinyanira according to how ifrowaga but Ngai arenda ugie no guorio each and every year ugakorwo ri no guorio uramumenya na njira iriku hindiria in that season ya kugia mwana in the age maybe uria wakigeire nayo ni tondu ni kuririe koragwe yikiritwo kana irie koragwe kiragwo but turaguririo matuku ni Ngai. Days and seasons they all belong to God kana ciothe ni cia Ngai na niyo tumaga tukinyanirwo ni matuku na mahinda nigetha eguorie na nigetha tumuthathaye ni tondu ni we Ngai mwene mahinda ndekinyanagira ni tondu witu ni tuthiete wega no ni menya ni Ngai utumaga ukinyanire. At 30 you have 2 kids, at 20 you are completing, maybe at 25 you are graduating with masters kana tigo kinyanira ni undu ha miaka no ni Ngai utumaga ke ukinyanire. At that maybe you are doing so well in your business menyate ni Ngai utumaga ukinyanire. Amen. Shikihandite tha ithano no tugukorwo tugikinyia kiugo kia Ngai na tukorwo tugicokeria Ngai ngatho. Jehova Ngai ni twagutia ni twaguthathaiya na ni twagucokeria ngatho we wagituma tukorwo tugithoma kiugo giaku kuma
thĩinĩ wa Psalms 90 na tũmenye atĩ we ũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mahinge. Thengio Roho Mũtheru mwarimũ witũ, nĩndakũgoca, ndagũthathaiya na ndagũkumia ũrũthiĩ na mbere na kwĩguũria thĩinĩ witũ na nĩgetha tũgũthathaiye nama na roho, nĩ tondũ we nĩ roho ũrĩa wambirithire into a man na agĩtuĩka mũndũ. We nĩwe muoyo nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga muoyo. We nĩwe Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo. Tũtũragio nĩwe, ti ithuĩ twĩtũragia, no hĩndĩ nĩwe ũtũtũragia Ngai. Ndagũtĩya, ndagũcokeria ngatho, ndagũthathaiya na ndagũkumia. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ciandĩte thaa 5 na ndagĩka 1 ndihĩtĩtie, tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI. Tũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya, tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya, roho na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, MURATA. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwa-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwa-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Gona nĩguo tarie Ngai gũthera we mũtheru
niguotarie Ngai uthera we mutheru Gono niguotarie Ngai uthera we mutheru Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza.
kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Uthamaki we wiki ni we Ngai we wiki ni we muthamaki we ugutura tene na tene kuri thino kuri iguru kana gutari we Ngai ni ugutura ni tondu ni we Ngai ni tondu giti giaku ni we uturaga wikairire ho Ngai we ni we uturaga on the enthrones of mercy because you are God. Rucini rwo muthi ni we twathathaiya rucini ni we rwo muthi ni we twambararia ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai. I am whom I am we ni we nduire niguo werire Musa na muthenya wo muthi Musa ndakirire oguo ni ari na ririria na kigiriko ngoro-ini yake orokorwo andu makumenya ati we ni we Ngai ati we wiki ni we muthamaki wa thamaki ati we wiki ni we Ngai uri uturaga riwo na tene na tene ati we wiki ni we wikaga Ngai maundu ma kugegania we Ngai ni we wikaga maundu ma utugi we Ngai ni we wikaga maundu ma uthingu ni tondu ni we Ngai na nikio muthenya wo muthi Ngai mutura muoyo aturi kanitha wa Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai ithuĩ tukwĩrĩrĩirie gũgũthathaiya na mana roho nĩ tondu nĩ we Ngai hamwe na aya manyitanĩire nani rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai wakorwo gĩtwarĩria akũhĩtũkĩra ihoya rĩa Moses in the book of Psalms 91. Abba Father we nĩwe watwarĩrio rũcinĩ rwa mũthĩ we nĩwe Ngai weguria rũcinĩ rwa mũthĩ watwĩra atĩ we Jehova Ngai nĩwe ũtũraga ũrĩ gĩikaro gitu njiarwa na njiarwa in all generations. Abba Father that you are our God tutire na Ngai ũngĩ tũngĩhoka tutire na Ngai ũngĩ tũngĩerekera ũrotiga we Ngai mũtũra muoyo ũrotiga we Ngai ũtũraga riwo na tene na tene nĩ tondu we wiki ũrĩ wa ma na nĩ tondu we wiki nĩ we Ngai watumenyithia atĩ o mbere ya irĩma kũgĩa ona kana kuonekana mbere ya ũmbi wothe wa thĩ ĩno Ngai mũtũra muoyo ati we ni we Ngai ũtũraga tene na tene we ni we Mũrungu na we ni we Ngai nĩ twakũgoca nĩ twagũthathaiya nĩ tondu mbere ya indo ciothe mbere ya kĩndũ gĩothe kĩngĩganakorwo kuo ona kana mbere ya kĩndũ gĩothe gũkĩonekana gatũrũme ka ũthingu ati we ni watũraga we ũrĩ kuo no gũtũra tene na tene nĩ tondu ni we Ngai na nĩ tondu ni we mũthamaki wa thamaki niwe uri na mbegu ya gukuria miti yothe ni tondu riria gutemwe gathunduka ringi ni kwa hinya waku na uhoti waku ni tondu ni we Ngai na ni tondu we wiki ni we muthamaki gutiri ungi wa kugocwo gutiri ungi wa kwambarario gutiri ungi wa gwetigirwo gutiri ungi wa kwenyiherio orotiga we Ngai mutura muoyo niwe twanyiheria muno rucini rwa muthi niwe twatugiria muno rucini rwa muthi niwe twambararĩtie igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩ tondu we ni we Ngai muthamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ tawe muthamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ onagakorwo tawe nĩ tondu we ũrĩ Ngai atĩ ũcokagia andũ magatuĩka o rũkũngũ nĩ tondu niwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ yaku ũrĩ wa gũthathaiyo ũrĩ wa kwambarario ũrĩ wa gũtũgĩrio nĩ tondu niwe Ngai watũmenyithia atĩ niwe ũtũmaga tũtũre muoyo nĩ tondu we ni uturaga ithuĩ tũtingĩtũria atangĩkorwo niwe Ngai
ututuragia atangikorwo niwe Ngai ukinyuthukanagia na ithuĩ ikinya gwa ikinya Ngai tutingikinyukia Ngai moko hinya wa njara cia moko maitu matingĩtambũrũka moko maitu matingĩnyita nginya ibara cia ngari tuhote gũgĩcitwarithia atangĩrĩ wega tũrũme ka ũthingu niwe twagocana niwe twainamirira owe waturirikania ati niwe waririe mihomo thĩinĩ wa mũndũ-inĩ gatũrũme nĩgethagia muoyo nĩ tondũ Ngai we uri mutura muoyo we uturaga tene na tene because you are immortal you have no end thĩinĩ waku gũtirĩ mũthia nĩ tondũ uri Ngai kĩambĩrĩria niwe you are alpha my God you are omega we niwe kĩrĩkĩro nĩ tondũ niwe Ngai we niwe mũthamaki na kĩrĩkĩro nĩ gĩakwa kĩrĩkĩro ti gĩaku nĩ tondũ we uri Ngai no turaga tene na tene gatũrũme either this world is there thĩno ĩrĩho kana ndĩrĩho either kwĩna matata mambura kana gũtirĩ Ngai no ũtũraga nĩ tondũ niwe Ngai niwe wĩguũrĩtio kwambĩrĩria Genesis aba Father atĩ niwe waririe hĩndĩ ĩrĩa nduma yatumanĩte na mũgũkagia mũiyũro wa maĩ kũndũ guothe kũndũ gwarĩ empty kũndũ kwarĩ formless but the Bible says maĩ nĩ maihũrĩte kũndũ guothe nayo nduma nĩyo yakirĩte ki gatũrũme tũtiũĩ kana nĩ irima tũtiũĩ kana nĩ gwatariĩ atĩa Ngai niwe nowe ũĩ nĩ tondũ niwe Ngai ũtũraga you exist where man cannot exist nĩ tondũ mũndũ nĩ atũraga gũkũ thĩ nĩ tondũ kũrĩa ngĩaka nyũmba igũrũ rĩa thĩ ĩno nowe Ngai mũtũra muoyo ndũbataraga tĩi ndũbataraga thĩ ĩno nĩgetha wake ũikaro waku na nĩgetha mũtũre mũndũ ũbataraga ũikaro wake I got to remember fataraga. That's why God will say that you are omnipresent. Ni todo ri hard hode. Ni todo ni we Ngai. We wiki ni we wa kuinamiriro. We wiki ni we wa kugosho. We wiki ni we wa guteo. We wiki ni we wa guthathayo. Verse 4 ya turirikania wega rũcinĩ mothe gaturume karĩrĩrĩ. Ati miaka ngiri no ta muthenya wa ira hariwe. Gaturume tutingiuga miaka ĩrĩa tũgĩtũrĩte. Arĩ miaka 10 kana miaka 20. Ati ni twagũthathairie muthenya mũna mĩaka ĩyo yakwa 10 mĩaka ĩyo yakwa 20 mĩaka ĩyo 30 kana 40 kana mĩaka 100 no ta ithaa rĩmwe harĩ we na nĩkĩo Jehova Ngai mũndũ nĩagĩrĩire kũgĩa na ũguũrio wa kũmenya atĩ nĩwe Ngai ũtũtũragia na twatũnengĩrĩria mũthenya ũngĩ watũkeithĩria mũthenya ũngĩ Ngai watũhe mĩhomo ya kũruta na gũcokia rĩrĩa twarahũka tũkamenya this is the doing of the Lord. Jehova Ngai maya nĩ mawĩko maku tũkwambararĩrie moko maitũ na igũrũ tũkwambararĩrie kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ ngoro citũ gatũrũme tuge atĩ we ũrĩ Ngai ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ ũrĩ Ngai ũgũtũra nĩ tondũ nĩwe Ngai gatũrũme karĩrĩrĩ nĩ ndakũgoca o we wa kũgerekania mĩaka ngiri ta mũthenya tu wa ira gatũrũme nĩ ndagũtĩa nĩ ndakũgoca mũndũ ndagĩrĩire gwĩtĩra na kĩrĩa neka mundu ndagĩrĩire gwĩtĩra na ũrĩa neka twagĩrĩire kũrũgama twĩhande mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tungata ũrĩa tũrekire mũthenya wa ira how we worshiped you yesterday ũrĩa tũrakũhoire Ngai nĩ ũhingĩtie nĩ ũhingagia nĩ tondũ nĩwe Ngai twagĩrĩire kwarahũka twahe ihinda rĩngĩ kũgĩa na ũguũrio wa kũmenya gatũrũme karĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũtũmaga nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩkĩo ndagũthathaiya rũcinĩ rwa mothe nikio ndakugoca na ndagũtĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai o wega tũrũmeka Ngai o we wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe o we ũrainamĩrĩrwo na ũgatũgĩrio nĩ araika ngiri na ngiri oro na athuri arĩa 24 matũrĩte magegetie ngoro yakwa atĩ marutaga ngũbia ciao cia thahabu magaciga thĩ nĩgetha mainamĩrĩre gatũrũme matiane ndũthaka wao ũgemu wao no nene wao ũkorwo ũrĩ the center focus aba Father no na eherania nacio nĩ tondũ macirutaga magacieheria thĩinĩ wa gwĩtithanio nacio magaciga kando na nĩgetha mathathaie gatũrũme nĩwe ndenyiheria Ngai mũtũra muoyo nĩwe ndacokeria ngatho rũcinĩ rwa mothe nĩwe ndeyambararĩrie ndĩheranĩtie na titles ciakwa ndĩheranĩtie na ũrĩa ingĩona nĩguo ndarie ngũthathaie nĩ tondũ we ũrĩ wa ma ngũtũgĩrie nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai we ũtũraga tene na tene because you are
God, ritwa rĩaku nĩ Ngai, wĩtagwo Ngai, ũgũtũũra rĩwona tene na tene. We worship you because you are God. We honor you because you are God. Nĩ tondũ nĩwe Ngai, wambire gwĩtwo Ngai, ona mbere ya gũtuĩka nĩwe wambire indo ciothe, nĩgetha ũtuĩke the creator of the heavens and earth. Ona mbere gatũrũme ga kũrehe indo ciothe iria tuonaga na maitho, ona iria tũtonaga, mbere ya kuria mbura Ngai mũtũũra muoyo, na nĩgetha tũgwĩte Ngai wa mbura, we warĩo Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we wiki nĩwe wa kwambarario, we wiki nĩwe wa kũgocwo, we wiki nĩwe wa gũtĩo. Nĩ tondũ nĩwe Ngai, amũkĩrogo ciothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, amũkĩrogo ciothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ tondũ ũhotani wothe wanatũhe Ngai, ũtũheaga nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na ũgũtũũra tene na tene. The God, the dwelling of all generations, Abba Father. The God who reigns in all seasons, Abba Father. You reign in all generations, Abba Father. You reign in each and every atmosphere. Ngai nĩwe ũthamakaga thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wothe. Nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ ũrĩ Ngai, nĩwe ũthamakaga thĩinĩ wa imera-inĩ ciothe, o we ũtacenjagia na imera, o we ũtacenjagio na imera, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene. O we nĩ ũndũ wa wendo mũnene, o we ũtwendete na wendo wa magegania, warutire mũrũguo Jesũ Kristo tũkuĩre mũtharaba-inĩ, na nĩgetha twamũkĩre kĩheo kĩa woheri wa mehia. Nĩ thengiũ we ũtuohagĩra, nĩ thengiũ we ũtũkũraga, nĩ thengiũ we ũtũhonokagia, nĩ thengiũ we ũtũpreservaga, we ũtũhonokagia Ngai na ũgatũhitha mathagu-inĩ maku, we ũhonokagia andũ aku Ngai. In each and every Ngai, ndwĩyagagĩra ũrĩa ũgũgũthathaiya na manaroho. In each and every season Ngai mũtũũra muoyo, ndwĩyagagĩra ũcio mũthingu wĩhithĩire, na nĩgetha gũthathaiya na Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, nĩ ndagũthathaiya nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki, nĩ ndagũthathaiya nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩwe wecagũrĩire Musa, na nĩgetha ũrĩa wothe ũgacũthĩrĩria one mawĩko maku, no nĩ ũrĩa wahũthĩrire ndungata yaku Musa agĩgwĩtigĩre Ngai mũtũũra muoyo na gũtungatĩre nama, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndakũgocaga tũrũme karĩrĩrĩ, o we wecagũrĩire Ibrahimu, o we wecagũrĩire Isaac, o we wecagũrĩire Jacob, o we wecagũrĩire Joseph, nĩwe Ngai ndatũgĩria, o we wacagũrĩire mũtumia, niwe Ana wa Panueli, agĩtũũra kĩgongona-inĩ ũtukũ na mũthenya, ehingĩte kũrĩa na kũnyua nĩgetha agũthathaiye na nĩgetha agũkumie. Ngai mũtũũra muoyo gatũrũme karĩrĩrĩ, nĩayũkirie Jesũ mũhonokia moko-inĩ make. We wiki nĩwe wa gũtĩo, we wiki nĩwe wa kwambarario, o we wĩthuragĩra ũrĩa ũkwenda, o we wĩhonokagĩria ũrĩa wothe ũkwenda, ũrĩa wothe ũgwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai mũtũũra muoyo nĩ ũmũhonokagia, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, na kiugo gĩaku nĩ kĩa ma. Kwambĩrĩria Genesis to Revelation, kiugo gĩaku nĩ kĩa ma Ngai, na nĩ kĩhingaga nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Ũrogocwo na ũrotĩo nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Tiga nĩ kiugo gĩaku Ngai tũngĩgĩkũmenya atĩa, tiga nĩ kiugo gĩaku Ngai tũngĩkĩgĩa na ũguũrio ũrĩkũ. Thengio Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩ ũtũũraga, thengio Ngai nĩ tondũ nĩwe wiki mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ ũngĩ tũngĩtũũgĩria rotiga we. Ndagũthathaiya Ngai, ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia, ngũtũũra ngũthathaiĩtie rĩu orona tene na tene. Amen. We mũhihini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ, ingĩ irĩ na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua,
neo hihinyete, neo thondekete, ukanduru kandwa Ngai ukiri ongenda. We muthatori mutumia wa Manoa, atwire ari thata nyanyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sauro atũire ari mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekodu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda.
Madani Guthathaiya kahotwo Nĩngamarugendainĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩathĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Kĩrĩgĩrĩire muoyo Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Alright. Nitwakirekereria gwicokereria thiini wa gitinaini gia tabarira itu ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ni tondu gikorwo ni hindi uranyitanira na ithwe rucini romuthi thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na ni WANGUI wa KAHWAI tukoragwo tukiambiriria cianda thaa 4 nginya kihanda thaa 6 cia muthenya kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday cia kihanda thaa 4 ni cio ndakimwira thiini wa program ino tukoragwo
tumegayanĩtie maita oromana nĩ ũndũ wa kĩ amen nĩ ũndũ wa program ya TV. Alright, anyway kũmbĩrĩria thaa 4 kinya thaa 4 na nuthu nĩgetha ndũkahĩtũkagĩrĩrwo we wanyitanĩra naniĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkoragwo tũgĩthathaiya Ngai na njĩra nyĩmbo cia gũthathaiya no tũkamũmenyithia mabataro maitũ. Kĩhanda thaa 4 na nuthu nginya kĩhande thaa 5 tukaingĩra thĩinĩ wa teachings of gũthathaiya Ngai. Ngwĩhoka ndũhĩtũkĩrĩirwo na rĩu kĩhanda thaa 5 na nuthu nginya kĩhande thaa 6 nĩ ihinda rĩa gũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya. Atariũ nĩ wakorwo wamũkĩra rwĩmbo rwega mũno wakorwo akiuma mũtambo-inĩ etagwo Titus Mwangi na rwĩmbo mawĩko maku na nyĩmbo cia andũ angĩ aingĩ pia Roy Skim tũkoretwo twamũkĩra rwĩmbo rwake arĩa maratwamũkĩra thĩinĩ wa screen-inĩ ciao na arĩa maratwamũkĩra mwena ũrĩa wa Facebook na wakorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rwa Bishop John Githire, rwĩmbo rwa Reverend Rachel Wakuria, amen. Na ngĩhoka mũrĩ arathime mũno andũ a YouTube na andũ a Facebook, amen. Alright, kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũgũtambũra we ũnyitanagĩra nani oro mũthenya kana kwa ihinda kana kwa ndagĩka ciothe nĩ tondũ ndingiuma mũtambo-inĩ itagũtambũrĩte we my follower, my viewer, my aspendi goko Theophilus TV tutikiugaga nĩ tũrĩ mashabik tondũ ithuĩ tũrĩ the followers of Christ, amen. I believe ona inyuĩ mũrĩ follower of Christ arũmĩrĩri ake a Kristo Jesu tũmetaga Kristiano othe nĩ a Kristiano nĩo ndĩrenda gwĩtambũra kwa ihinda rĩrĩ. Masi Rehema, asanti sana ũgakĩnjĩra watching from Kikuyu nĩ ngatho. Alright, karibu sana. Gige wa Njirũ ũgakĩnjĩra wĩ tuned mũno ũgakiuga Moses nĩ atwaranĩte na Ngai watching from Naivasha town. Asanti sana Gige wa Njirũ nĩ ngatho. Monica asanti sana ũgakĩnjĩra Scotland well tuned ũgakĩnjĩra good morning Wangui ngakiuga good morning asanti sana. Johnny Guge ugakiuga amen ugakiuga for God is the king of all the earth, the Ngai niwe muthamaki wa thĩ yothe. Ntondu ntore coco witũ kũrĩ kũrĩa mũkristiano kũrĩ kũrĩa ndĩrĩ mwena wa Karau. Alright, nikio turagĩtaũra gĩthũngũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ our followers, amen. Joseph Wanjiko kuma kũrĩa wĩtagwo Mwangi kuma kũrĩa Gatanga nĩ ngatho. Alright, asante sana Joseph Mwangi ũgakĩnjĩra uko tuned sana thĩinĩ wa gũthathaiya, amen. Ngakiona nyina wa tũirĩtu twakwa ũgakĩnjĩra good morning Wangui ngakiuga good morning too ũgakiuga amen nĩ ũndũ wa gĩkiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ kĩama ũgakiuga amen asante sana. Johnny Guge agatuhe quote ya kiugo kĩa Ngai kuma Genesis 3 akauga by the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground, since from it you are taken for dust you are and to dust you will return, amen. Gwĩcia nĩ hĩndĩ tũkorwo tũgĩthoma mũndũ Ngai agerekanagia mũndũ na tarũ kũngũrũria rũhu rwĩkaga atĩa rũhu ũkaga ũũ. Asante sana John Ngugi nĩ gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũrutani witũ wa ũmũthĩ. Mwangi Miriam ũgakĩnjĩra wĩ tuned asante sana. Sanford Gachie orona ndũgĩtigĩtwo na thutha ũgakiuga hallelujah to God, amen. Gakiuga amen. Alright, asante sana Johnny Guge pia wewe umesema amen. Alright, nake Sanford Gachie ndaititĩtwo na thutha gatwe ũgurio wa kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa thaburi thaburi 46:10 gakiuga be still and know that I am God, kana hold on wenyitirire ho no menye ati ni Ngai. Asante sana Sanford Gachie. The God Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Psalms 46:11. Asante sana. Mary Saiza na ugakenyonithia uko tuned no tuthiete na mbere wega turumireire kiugo kia Ngai ni tondu kirio rumagirira thini wa Theophilus TV. What do you follow? We follow the word of God, amen. Asante sana Mary Saiza, Sanford Gachie. Toko tukirikiria na mundu gwetwo Steve Kamomo gakĩnjĩra Steve Kaniaru watching from Nairobi Roasters na karibu sana gakiona rĩtwa rĩu ndirĩrarĩthoma rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Asante sana Steve Kamomo from Roasters, asante sana karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Asante sana Edward John Saga gakĩnjĩra you are back nĩ ũrorĩte kwa ihinda iraya but karibu sana nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Gakiona Nancy Nyambura gakĩnjĩra wĩ tuned you thank the Lord for this morning tugakiuga amen. Human being is nothing without God, amen. Mwende mumo nĩguo aratwĩra rũcinĩ rwa mũthĩ. Human beings we are nothing without God. Rĩrĩa Ngai breathe in his breath
in the no strings kana thini wa maniũrũ-inĩ ma mũndũ niho mũndũ etirwo mũndũ kana niho mũndũ atuĩkire mũndũ niho mũndũ atuĩkire created in the image of God. If he did tutingĩgĩtithanĩtio nake na tutingĩagĩtuĩkire kĩndũ. Mũndũ etagwo mũndũ atuĩkaga mũndũ kana mũndũ akoragwo na muoyo nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩngatho nĩ arĩa othe mathĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ta session ya Theophilus TV twĩna ngatho kũrĩ we nyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ciothe na we wendete Theophilus TV ũkoragwo wĩ tuned thia kũndũ kũngĩ we wendete mũtukanio wa nyĩmbo citũ nĩ tondũ ĩkĩhanda thinacara nginya thaa 2 cia ũtukũ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na DJ Kevi thĩinĩ wa tabarĩra ya request hour kana tabarĩra akoragwo agayanĩtie gakũhera nyĩmbo cia gũthathaiya na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Nĩ ngatho we ũtarĩ wa hagũra mũtambo ũgakĩrora na kũngĩ thengi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Theophilus TV ikorwo nĩyo session ĩrĩa yaku ĩkũrehagĩra kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu na kĩa ũtheru. Ndĩrenda gũkũmenyithia kana thiĩte na mbere na gũkũmenyithia atĩ Theophilus TV nĩ kana gaciarĩtwo kuma gwĩ Theophilus Church nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na igongona kũndũ ũngĩthiĩ ũnyitanĩre na ithuĩ kanitha-inĩ under Bishop John Gĩthire, under Reverend Rachel Wakuria. Nĩ tũrĩ na kanitha kũndũ mwanya we ũngĩenda kwamũkĩra kiugo ĩmwe kwa ĩmwe under the noses of Bishop ama under kana rungu rwake. Amen. No wĩ karibu mũno Bishop John Gĩthire tũnyitanagĩra nake oro mũthenya wa kiumia kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ na nĩ ngatho nĩ arĩa othe manyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Na we ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kana ũngĩenda kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwĩ Bishop John Gĩthire, karibu sana thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ kũrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Ngomongo nĩ hakuhĩ na itũra rĩa Marũrũi thĩinĩ wa Northern Bypass. Amen. Na ũngĩenda kwamũkĩra kiugo ĩmwe kwa ĩmwe from Reverend Rachel Wakuria oro muthenya wa kiumia nĩ tũnyitanagĩra nake kuma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44 no hau soko stage. Amen. Oro hau nĩ ũkuona gĩbaũ gĩa Theophilus Church mwena wa Githurai 44. Amen. No ngĩenda gũnyitanĩra na kanitha witũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Nakuru wa Pastor Dan. We ũrathimagwo nĩ Pastor Dan akũrehagĩra tabarĩra ya thigari citũ oro muthenya wa Juma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Ũngĩenda kũnyitanĩra Pastor Dan onake akoragwo kũrĩ mwena wa Nakuru. Andũ a Nakuru twĩna kanitha oro kũu Nakuru town opposite ndio nĩkĩndiganaga Pastor Dan nĩkĩndiganagĩrwo opposite what the physical location. Alright, but arĩ kũrĩa mwena wa Nakuru. We ũngĩenda kũnyitanĩra na Pastor Caro nake tũnyitanagĩra nake thĩinĩ wa tabarĩra cia thigari citũ oro mũthenya wa Juma akoragwo kũrĩa Mtaria ngakĩmenyithia akoragwo kũrĩa Machakos County, Mtaria kũrĩa Joska. Nĩ tũrĩ na kanitha kũrĩa Joska kũrĩa Mtaria na tũrĩ na kanitha kũkũ Kenyatta Road and Pastor Cecilia. Kanitha twĩnaguo kũrĩa Thika 237 Thika nĩ tũkoragwo na kanitha harĩa Gatito and Pastor Maina na naoke na ũrathimwo mũno nĩ Pastor Maina. Karibu sana. Twĩna kanitha kũrĩa Kagwe and Pastor Mukuha onake no ũkĩa kũrathimwo mũno na kiugo kĩa Ngai andũ a mwena wa Kiambu kũrĩa Gĩthũngũri. Karibu sana Theophilus Church Kagwe nĩ mwena ũrĩa wa Gĩthũngũri. Kanitha kũrĩa Limuru karibu sana oro hau Limuru town. Na twĩna kanitha kũrĩa flyover ni hakuhĩ na Kinangofu. Alright, kũrĩa kwa heho. Alright, karibuni sana andũ a itũra rĩu. Twĩna kanitha wa Theophilus Church mwena ũcio wa hau ũguo oro hau flyover. Nĩ kũngĩ ndagĩtiga ngwĩhoka atĩ kũndũ kũngĩ ndakĩ Kawangware 46 oro hau Sokoni stage thĩinĩ wa building nĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Nĩkuo tũrorete gatano ka wiki ĩno ĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na mahoya maitũ ma oro mweri gatano ka mbere ka oro mweri nĩ tũcemanagia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 thĩinĩ wa building nĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Tumunyitite ugeni muno uri mushirika no tari mushirika wa Theophilus, uri mwiroreri no tari mwiroreri ni tondu we uranjirorera ukana murata nigetha tukorwo tukirathimo. Mahoya makoragwo magitongorio ni Bishop John Gĩthire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria ahunjia a Theophilus Church ona ni makoragwo thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya maitũ na tũkoragwo oro mwena ũcio na mahoya makoragwo me live thĩinĩ wa session ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Na rĩu hau niho nguona gwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Alright, mũrathimwo mũno nĩ Ngai kinya tũkĩonane mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday, nĩguo andũ aingĩ makĩririkanagia maũndũ mana hau gatene. We wĩririkanagia atĩa? Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩririkanagia. Amen. I think ndirikanagia ũrĩa twathiaga kanitha kũndũ kũnene about 2 kilometers tugathiĩ magũrũ na mũthenya ũmũthĩ
kana thukuru 2 kilometers unatembea no ciana cia thikũ ici moyagwo hau gate, it's a good thing. No right, ucio no ndirikanagia ndathiaga 2 kilometers muthenya muthio na emwe. All right, kana hote guthii. But anyway, it's there makombe cie memory njega twakire na hinya no hoti ucio wa gugithie Juma na sade ruci-ini tugakiroka hari undu mwega tugacokeria na tugatia Ngai ni tukinyite ha muthenya wa umuthi. All right, reke tucokerie Ngai gatho na twitikanĩrie na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akiroikaria ngoro ici citũ riu orona tene na tene. Amen and amen. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI, tabarĩra yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, producer wakwa egwĩtagwo John Kush na my camera person egwĩtagwo Pro. Nĩ ngatho inyuothe na nĩ ngatho nawe wanyitanĩra naniĩ. God bless you and may God keep you. Amen.